ndanoga tene. Ndakwira umuthi ni twatengera muno gwiciria. Reke ngwire Wairimu. Kimanire. Arahe pressure Nigieka. Kimanire ndakuhikia na ihenya muno. Tikuhika. Na niramenya mama uri aramusupport. Maheni. Ui. Arenda mutumia na ihenya. Riu we ni urenda kuhika? Na ihenya uguo? Asa. Ndiamwira tuheane time. Na ndarenda. Uwe hau ni harituha tondu riu Aiko ndurenda kuhika nake baba ni arenda gukuhikithia kia hinya ri. Thina wa mama. Mamire, nioi maundu maya. No ndimwirite uria marenda kubanga maundu maya na ihenya. We tamere tondu riu hoka ni hakuhikithio na niguo wi munini ri. Ni na iguo itendete ihiko. Kana njure. No menya no njure. Tiga wana. Undigire mumbi. Mumbi baba na nake iki. We ni ndingienda uguo. We oyo icio sister yaku ri. Mumbi enda andu eri twina wana. No menya kiria. Ucio ndageri we. Ucio muiretu ri. Mumbi tigana nake ni tarwaraga handu. Heka boro tikarekagia kahaki. Ona nwonaga uguo. Karekagia. Kai, nyondo tutengere ringi ka twendelee ona exercise haha. We. Kai. Ni yako ka ni yako. Yangu. Ndio ucio ni baba wanyu arakuhurira hari gututhira ikoira. Hello babe. Sasa. Me gutengeraga. Ha. Sawa, in 10 minutes go kode hau. Sawa. Love you too. Mundu wangu arenda mucemanie. We nawe gutire kindu gikuhitukaga. Okay, tuweka atiriri. Akwira atia? Tucoke kana ni turathi na mbere na gutengera? Aca he mundu ndenda njemani. No we ndungiuga. Ndigukuga. Okay, tuweka atiriri. Ni nguthi na mbere na gutengera niguo ni korwo nda create time. Kai baba. Baba kire nyumba babanyu. Na ndakona ndinacoka na ihenya na timacoka nawe. Uthi kumwira nduka iria ya Wajimire ti hingure. Koguo wathi kugura credit na hau mbere nawe ndugaikare. Kio ngwendete. Ndugaikare. Koguo ngire credit. Eni. Uguthi woka ri ukuga uguthiite kugura credit ha Wajimiti ha hingure. Nima? Ni sawa. So tukuonana. Aya hatire guikara muno. Aya. Kone, one nene. Eyo ni yako yo. Eyo. Ai, nakrete gaka. Akantu gukonia gaka. One. Aka niko kaite ya huko. One githimu. Nene. Ina ukirira turowete. Akantu gukonia gaka. Tukiraishi. Takala. Hey, ana wetea. Hey, aka. Mbeca nyingi. Tukende tukuona mbia ona twina thoko. Hey. Aka kamundu tugokinya thimu yo ne. Tuno. Kingore. Umenye kugera haha. Ani ngire haha. Tugatumye. Ona rageteire. One. Tuona. Haina mundu uratuona. Tuigatuona. Gutire kana. Hai. Kena muone. Simu, au kwenda huko. Wewe ndo wako. Tokira. Oya thimo yakwa. Na riu nikio gwikana guku. Thimo yakwa. No ibare no ti njega. Ndakwira
wanjera thimo ni ngukuriha ni wati horo wa thimu we ndureyona mwana gitonga tugitengeraga haha kana kona meitu ona no nyitwo kia hinya wa thaka tugitengeraga haha o rucini twina kazini yakwa eno kio base yakwa ni ndie ndamuona haha nginya ni ukunyitwo kia hinya ndirakuhenia thutha ringi tugathiururuka na guku na riu muthe ndugangere no riu ni ni ndirakwira uthikiririe ndi ndungiorago haha nditio kuga mbua ndukambite kugamba haha mana ngirira thimu ndirarega aona ni horagirwo angikorwo ni base yaku ni njuni umwe ndirarega no riu ri we teng'agira na kuu kwenyu gwitonga tige kururura nginya na guku mathio njere thimu ndirarega thimu ni ukumiona no riri wambe uthikiririe wega bara ino ndikanakuone naigua no ndikanakuone naigua tigoka na uge thengiu naigua thank you ndikakwira bara no ringi uthie muteng'agire kuu na itonga icio ciena kuu kwanyu naigua take na ndikanakuone ringi naigua arafu ri tondu ni ndauga ni thank you ingithii uguo no njoke ngukore haha we tiga ciuria nyingi urenda ki tondu ni wanjokeria thimu yakwa no nyende gukuhe na korwo no 500 kanyua gacai ni mbeca ciaku ndirenda korona hana mugiiki nduhana mugiiki ni ngawona mali ciakwa naigua madamu ndaigua no ti ati ni thina unjigite haha mbeca ndinacio naigua no thie ndikanakuone bara ino ringi naigua ki atiriri kihe namba yaku ya thimu inyora ndirenda twaragie nawe he namba ya thimu ndakinya nyumba ri ni nguthi gugwikirira mbia thimu ona korwo no 2,000 wangindeire na thimu ino ni ya 50 ma namba ndirakunengera madamu ni ndirana itonga tiga gukorwo hana uguo undeithie ni murehagira mundu nguri inyue tumui nguri irio kuri no thece nduthie niki ke nduiwe karibu renda kumenya niguo ki tutiguthiete gunjungu rucini wihurite giko na tondu ni mumire na Wairimu eku Wairimu atuikire mwana mumbi muma kuona arume anyu aya ukoragwo na maundu maingi mai Wairimu twatiganira haha nduka ya Jimmy ni hingi thi kugura credit ukumona haha thaa ici na giko giki ri waruta ku tuguka tugithakaga twarikia gutengera kiroko teguthaka eni tuguka tugithakaga ureciria andu othe makoo mahana tawe tiwaga uria wi mugima muno ti Wairimu athire kwa tuikire mwana na ningi ri wi concerned nake uguo niki tari ringi kana uretha mucene uthiukire baba wanyu kira gikuthiaga weri niki na by the way tumatharau turia ukoragwo na tureke ngwire nie ndi kazini yaku na muthenya umwe turirwa ndi kuhura we uhure u iwe kanwa kau gaku ukoragwo nako ngukuingira we tageria wone Wairimu eko ugutumetwo ni baba wa muri urie kuria ri niguo tware mucene kana ndukangerie ugutura hau wi iki we nikio utakoragwo nginya na arata giko giki okay sawa nyuma guthaka na cukura na guku muma na arume anyu kuu nja okay nio mahaka giko eni matuikire ciana cia guthaka na iretu kwenda kumenya reke ngwire wona ngoro ino yaku ikoragwo ithukanite uguo na thabuni ndingitheria